Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thengio nĩ tondũ wa Ngai gũtuohera mehia. We watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Jesu Kristo na wĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na mwĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe, nĩgetha tũtungate Ngai, tũthaithe Ngai hamwe, tũhoe Ngai hamwe, na twĩtĩkie Ngai hamwe maũndũ-inĩ mothe. Ũtugi wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na thayũ wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Ngai witũ amũrathime mũno. Arĩa mũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, arĩa mũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno amũikarie na amũrathime na amũmenyerere na amũhe thayũ. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũcokie ngatho nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai ũmũthĩ. Twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, twakũnenehia mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ũtũhete wĩra ũyũ waku nĩgetha tũkũgocithie na tũgũteithie. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twakwambararia mũno. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi na ũnene waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ndahoya thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ. Nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na wĩ mwĩhokeku Mwathani. Ũrutani ũrĩa tũkũrutana nĩ waku, wĩgocithie naguo. Mĩario ĩrĩa tũkwaria nĩ yaku, wĩgocithie nayo. Onekana ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ. Onekana ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩra wothe ũrĩa tũrutaga nĩ waku, rekaga ũgakũgocithia na ũgagũtĩithia. Hinya waku rekaga ũkonekana, na ũtorania waku rekaga ũkonekana. Wĩ mwĩhokeku Ngai maũndũ-inĩ mothe. Wĩ mwĩhokeku mũrĩithi mwega, wĩ mwĩhokeku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũgomanĩte ho hena thayũ na gĩkeno na ũtugi waku. Tũgomanĩte ho nĩ tondũ wa ũrĩo na ũnyuo waku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte thabarĩ-inĩ citũ, nĩ ũtũririkanĩte mawĩra-inĩ maitũ, nĩ ũtũtoranĩirie mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ ũtũhete thayũ na ũgatũhe gĩkeno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ mwagĩrĩru Ngai kĩgongona kĩa ma. Wĩ mwagĩrĩru mwene thayũ na mwene gĩkeno. Wĩ mwagĩrĩru mwene ũhoti. Twĩiga moko-inĩ maku tũgĩkũria wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩanyu. Thayũ wa Ngai na gĩkeno itwarane hamwe na inyuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe na atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩigua nyĩmbo, tũkorwo tũkĩigua kiugo gĩake na twahoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtiagĩrĩire maitho-inĩ ma Ngai, na nĩkĩo tũngiuga tũtirĩhia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wama nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ngoiga mũgĩe na thayũ na ũtugi wa Ngai, na ngoiga mũgĩe na ũnene wa Ngai witũ, na ngoiga thayũ ũmũkinyĩrĩre. Nĩ ngenetio mũno mũno nĩ kĩhunjio gĩa thũmbĩ tondũ nĩ gĩkoretwo gĩkĩ-encourage andũ aingĩ, na ngoiga Ngai akũrathime. We ũroiga nĩ ũkũmenyerera thũmbĩ yaku. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwendaga tũmenye
tũgũtorania atĩa. Toria ucio mũriganĩtie atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ mũrwaru waku, urona ta tũgũtorania atĩa we? Urona ta tũgũtorania atĩa? Nĩguo thũmbĩ-rĩ nĩtwĩrwo tũmĩmenyerere ndĩkanae gũthiĩ na mũndũ. Ithe tiguo tũrathomire thĩinĩ wa kũgũrĩrio ithatũ kamũra-inĩ ka 11, nĩngũka o narua gwatagĩria maũndũ marĩa wĩ namo, mũndũ ona ũrĩkũ ndakanae gũthiĩ na thũmbĩ yaku. Na tũraria mũno tũroiga atĩrĩrĩ, ona haha kũrĩ andũ marenda kũiya thũmbĩ yakwa, ona hau ũrĩ harĩ mũndũ ũrenda kũiya thũmbĩ yaku. Andũ nĩ aingĩ, ũhoro Ngai witũ atũhete ũgĩ wa kũmenya nĩ andũ aingĩ mũno marenda kũiya thũmbĩ ĩrĩa ĩ yaku. Nĩ andũ aingĩ marenda gũgũtunya kĩheo kĩu gĩaku, makĩharagania na makĩbacanie. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tũrania atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12, tũgũtorania atĩa? Tondũ nĩ tũrendwo tũtoranie, na nĩ tũrendwo thũmbĩ ĩno itũ ndĩkae kũiywo. Nĩ tũrendwo thũmbĩ ĩno itũ tũmĩrũĩrĩre na tũtoranie. We ũreciria tũgũtorania atĩa? Ũreciria tũkũrũa mbara na style ĩrĩkũ? Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ Ngai witũ nĩwe wonagia ciara citũ ndathano, nĩwe wonagia ciara citũ mũrũĩre wa mbara. Ũguo-rĩ, nĩgetha thũmbĩ ĩno yaku ndĩkaiywo-rĩ, no nginya ũkorwo wĩ mũrũi mbara, na ti mbara ya mwĩrĩ na thakame. Gwĩciria hau nĩ mũranyita. No nginya ũkorwo wĩ mũrũi mbara njorua. Na gatagatĩ-inĩ ka nĩgetha ũtoranie, Ngai witũ arute ciara ciaku ndathano, Ngai akũrute ndathano, style cia mũrũĩre wa mbara Ngai witũ akorwo nacio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa gũtorania nĩguo ndaingĩra ngĩciragia. Kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩgũtũma tũtorie nĩ kũnyarara mwĩrĩ. Kũnyarara mwĩrĩ. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ kũnyarara indo cia gũthira. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ Ngai atũtigithũkanie na mũhianano ũyũ wĩtagwo mbeca. Bwana asifiwe sana. Tondũ mbeca nĩ itũmĩte andũ aingĩ mũno maume wega-inĩ wa Ngai. Gwĩciragia ũhoro wa kũrũa mbara nĩgetha menyerere thũmbĩ, ndona kĩndũ kĩa mbere niĩ kĩrĩa ingĩbatara Ngai andoranĩrie na he ũgĩ nĩ kũrũa na mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũnyarara kĩndũ gĩtarĩ kĩene na gĩtarĩ kĩguni gĩtigatũme ume wega-inĩ wa Ngai. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ gũtigithũkanio na mũhianano kana na ndaimono. Bwana asifiwe sana. Iria ikoragwo ihithĩte thĩinĩ wa mbeca. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩcio itũmaga andũ aingĩ moragane, nĩcio igarũraga nginya kĩgongona kĩa Ngai, nĩcio ithatagia mũndũ ũrarĩ na maciaro. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ta wĩrore moko maku. Ta wĩrore moko maku merĩ. Moko maya maku merĩ nĩmo mamũkagĩra, nĩmo marutaga wĩra.
moko maya maku meri ni mahurunjaga na mangenda gucokaniriria no macokaniririe. Moko maya maku meri ni marathimanaga na ni marathimagwo. Ngai witũ amũrathime. Mũrũĩre wa mbara ũheanĩtwo na moko macio maku meri na ciara ciaku, atĩ Ngai nĩwe ũkũruta moko maitũ kana ciara citũ ndathano. Mwathani arogocwo. Na ndathano iria tũkũrutwo rĩ, thĩinĩ wacio ariũ na aarĩ a Ithe witũ rĩ, nĩ cia mũikĩrie wa mĩguĩ ya ũmaraya ũkaweheria, ũkaratha ũici ũkaũnina, ũkaratha rũmena ũkarũnina, ũgaikia mũguĩ wa muku, ũkaratha muku, muku agakua. Bwana asifiwe sana. Ũkaratha maheni, maheni ũkamaratha, o ciara-inĩ ici no cio kũnyita mũguĩ nacio. Maheni ũkamaratha ũkamathengia. Ndũngĩciria ũhoro wa mbara, Bwana asifiwe sana, na ndũngĩciria ũhoro wa kũhotana mbara, na ndũngiuma ũthiĩ ita-inĩ ũteharĩirie hamwe na mwĩrĩ waku na meciria maku. No nginya wambe ũrũe na mwĩrĩ waku nigetha wĩtĩkĩrio gũthiĩ ita-inĩ hau hangĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ ndĩrenda we ũtoranie. Ũkaratha njukũ agakua. Taririkania kĩndũ kĩngĩ tũkũratha, na nĩ Ngai ũratũruta ndathano nigetha njoke ngwĩre ũhoro wa gũtorania. Bwana asifiwe sana. Ũkaratha njukũ agakua, ũkaratha rũmena agakua. To Ngai nĩwe ũraruta ciara ciaku ndathano, nĩwe ũraruta ciara ciaku mũrũĩre wa mbara, amba ũrũe na mwĩrĩ waku. Yes, Mary Kaguma ũkaratha rũmena ũgakua, rũmena agathenga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũhe ũgĩ na akũhe ũmenyo. Nĩkĩ gĩ thĩinĩ waku kĩrĩa gĩkũgiaga ũbatiĩ nĩ kũratha. Mĩrĩ wa njĩra nĩ maheni wagweta, ũkaratha maheni magathira, no ndinoiga wĩ maheni. Bwana asifiwe sana. Mirika Gĩtawa koiga amen, Hana Macharia koiga amen. Trisa Mũcume akaratha ũhinga, ũhinga ũgathenga. Benedita Ndegwa akonio mũrũĩre wa mbara akaratha marakara ũgakua. Hana Ndung'u akoiga mwĩtĩo. Salome Gĩtaka akoiga mũcang'ang'a. Tuingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation 3 na ndĩrenda tuingĩre kamũra-inĩ ga 12. Thĩinĩ wa Revelation chapter 3 verse 12. Ũrĩa wa gũtorania rĩ, nĩngamũtua gĩtugĩ kĩa hekarũ ya Ngai wakwa. Waigua atĩa thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ nĩgetha hekĩrwo koma? Tamba ũrũe na mwĩrĩ ũyũ ũũtorie, tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩguo hekarũ ya Ngai. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo hinya wa Ngai. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo wĩragwo ũikare wĩ mũtheru, tondũ nĩguo hekarũ ya Ngai. Wona watoria mwĩrĩ nĩ ũgũtuĩka gĩtugĩ kĩa hekarũ. Nĩ ũgũtuo gĩtugĩ kĩa hekarũ wona warĩkia gũtorania. Ũrĩa wa gũtorania rĩ, ũrĩa ũgũtorania, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ Ngai nĩakamũtua gĩtugĩ kĩa hekarũ ya Ngai wakwa. Jesu Kristo nĩguo aroiga, kiugo kĩa Ngai nĩguo kĩroiga. Ũguo no nginya tũmenye twatorania tũgũtuĩka kĩ. Andũ me kĩharo-inĩ makĩhĩtahĩtana, mahĩtahĩtanaga nĩgetha matoranie. Ũrĩa watorania etagwo mũcindi kana mũhotani, agakĩheo medo,
agakiheo iheo iria ingi tondu ni mutorania na ni ahotana. No uri gutoria mwiri uyu ri ni kwamurwo ni Ngai atuike gitugi kia hekalu. Na mugambo ucio wina muraika uri urakinyiria kanitha wa Philadelphia ndumiriri. Bwana asifiwe sana. Watorania ri tibio guthura hari uguikara, tibio guthura position iri ukwenda, no watoria muruwire wa bara. Niuruwe na meciria maku matige gwiciria mathuku, matige gwiciria meciria moru. Niuruwe na ngoro yaku itige guthugunda maundu ma waganu, niguo twaririe wikie. Niuruwe na mwiri uyu waku utige kwiririria maundu ma guthira. Watorania ri medo iria ukaheo ri kana ciitagwo ndu ciitagwo atisi wona makihumba ndo cia tengeri ana haruguru rwa ngari aria tengeri wona mahumbo medo yo ri itagwo atia. Ni kuri silver, ni kuri gold, na humba gwe tondu ni atorania. We nawe ri urerwo tengeranie na mwiri waku, utengeranie na meciria maku, utengeranie na maitho maku, nigetha watorania ri medo iri ukuheewo ri ni gutuwo gitugi kia hekalu. Bwana asifiwe sana. Ni ugwitikira utuwo gitugi kia hekalu, nawe witikire gutoria ihenya ria umaraya, witikire gutonia ihenya ria juko, witikire gutoria ihenya ria rumena. Ni mwaciandika hau ciothe na Ngai akuhe design ya muruwira wa bara, trophy, degree, graduation, medal. Icio ciothe iheanagwo riria mundu atorania. No ni kuri ciraniro cia Ngai witu iria itacenjagia na itagarurukaga. Bwana asifiwe sana. Na ni mwaririe horo wa depression ambai mukinyie hau mukurirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno na mwike wega. Ni kuri medo iria wirirwo watoria maitho maku, ni kuri medo iria wirirwo watoria ngoro ino yaku, watuika ni ukuratha kiria kiho kiuru thiini wa ngoro-ini yaku. Bwana asifiwe sana. Kanua gaku watuika ni ugukaratha gatige mucene, nindire kwandikwa maundu maingi, gatige muhahi, gatige njuku. Watorania ni kuri na medo iria wirirwo ya kanua ya mwiri waku. Bwana asifiwe sana. Na medo ino wirirwo we ta mundu wa Ngai ni ati mwiri ucio waku ri, haleluya, ni ugutuwo gitugi kia hekalu nyumba-ini ya Baba. Ni urona to kuhotana rugendo-ini ruru. Ngai ni agukuhe ugi wa muruwire wa bara. Ngai ni akuhe ciara ciaku ugi wa ndathano. Ngai ni agukuhe. Ni uruwite bara njega ya witikio. Nyonaga kaingĩ na kaingĩ andũ mahuruka harĩa thĩ mandĩkaga atĩ nĩ arũĩte mbara njega ya wĩtĩkio, no nĩwe ũrarĩ mũici wa mũgũnda na ndanauma acoketie mũgũnda ũrĩa araiyĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mwanake wa baba mũkũrũ warĩ mũici na akuũragĩirwo na kũu gũgĩtuĩka nĩ niĩ ngũmũthika. Na rũgano rũkandĩkwo wega mũno, ararĩ wa kanitha na ararĩ wa ngwatanĩro ya ngoro, we ngwatanĩro ciĩho, na ararĩ mũbiacara. Ngĩmera maya nĩ maheni na ndikũrũgamĩrĩra maheni, ugai ararĩ mũici.
Hĩndĩ baba itore muoyo akĩnjĩra na tondũ rĩ itura rĩtienjagwo iriku gĩthire kaĩ ndũgathiĩ kũrehe mbara mũciĩ ũyũ. Ngĩmwĩra nĩguo baba, nĩngwathĩka no nĩngwaria ma. Ngwathĩka piũ, niĩ ndirĩ mbara ngwenda ndĩ mũhonoku, no nĩngwaria ma. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũhotithi kwaria ma. Ngĩmwĩra baba reke njarie ma, nĩgetha kĩrĩa gĩthĩinĩ wakwa kĩiganĩre. Tũkanĩrwo gĩthomo ngĩmera ĩhĩ arĩ na ithe witũ he handũ mũrahĩtia. Ũyũ ararĩ mũici, ona ndarĩ magego, ararutirwo mothe na gũkũ na aratemangwo mũno na aracinwo mwena ũmwe. Ũngĩigua ngĩheana ta ndamuonete, tondũ ndũrĩ hau kũrũgamĩrĩra maheni. Bwana asifiwe sana. Nawe ndaikarire mĩaka mĩingĩ itarĩ ndarĩrio nĩ andũ a itũũra, no igũrũ no rĩa njaragĩria, igũrũ no rĩa ndetagĩra. Bwana asifiwe sana. Ngĩtwo ningĩ ngathi kĩũngĩ o itũũra rĩu, kwanja itũũra rĩu ndĩkuo mũno, mũtumia agĩkorwo nake akuĩte nĩ mũrimũ ũyũ wa mĩheehũ, ũyũ andũ mahehanaga. Aroragirwo nĩkĩ? Nĩ mũrimũ ũrĩa wa ngunya ngano. Wona werwo nĩ wa gũkunyanwo rĩ ũkamenya nĩ HIV. Na agĩkũigĩte nĩ niĩ ngamũthika na ngĩgĩathĩkani na andũ makandĩka tondũ twagĩthomaga onake rũgano wega atĩ ararwarire kwa ihinda inini. Ĩhĩ nĩ ihinda iraihu na ararwarĩte mũkingo, norĩa nĩ maramũceragĩra. Nĩ wega kwĩra andũ mũndũ emenye we kuma hĩndĩ ĩyo ndiĩtagwo na ndiĩragwo gũgĩthikanwo. Bwana asifiwe sana. Ona gũtuĩka mathiko ti kandi mũndũ akĩheagwo, mĩguĩrwo ĩrĩa ũraikĩrio na ĩrĩa ũraikia kũrĩ o harĩa thiaga gwĩthecereria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihenya-inĩ rĩrĩa wĩ thĩinĩ warĩo we ingĩgwathĩrĩria ũtoranie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ihenya-inĩ rĩrĩa ndĩ thĩinĩ warĩo Ngai ũndeithie gũtorania, na tondũ nĩ kwenda ũrenda ndorie mwĩrĩ ũyũ, ndeithia gũtoria mwĩrĩ ũyũ. Paulo akĩũria nũ kũndigithũkania na mwĩrĩ ũyũ, tondũ nĩageririe kũrũa na mwĩrĩ ũcio akĩremwo. Agĩkorwo nĩathirĩirio mũrimũ wa cancer ĩtagwo ya igane, ĩrĩa ya private part. Agĩthaitha Ngai njehereria mũigua ũyũ. Ngai akĩmwĩra wega wakwa nĩ ũnjiganĩte, nĩ ũkũiganĩte. Ũtugi wakwa rĩ Paulo rĩ nĩ ũkũiganĩte. Kawariganĩrwo nĩ kũhonoka ũrahonokire, kawariganĩrwo nĩ kwamũrwo ũramũrirwo no ũrarĩ mũragani. Kwarenda gũtua atĩ nĩ watuĩka special mũno rĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩarekaga mũrimũ wa thoni wonekane kũrĩ andũ ake, na ti kuga ti kũhota matangĩhota kũhonia kana gũthengia, no nĩ ũtugi na ũrutani wa Ngai. Naguo mũrũĩre wa mbara wa mũraithe witũ Paulo ũgĩcenjio nĩ Ngai. Moko make marĩ ma gũita thakame ya andũ arĩa matarĩ ũru mekĩte, ona arũgamĩte magũrũ-inĩ ma mwanake ũcio wetagwo Saũlũ akĩũragwo, na mambataga Jerusalem gũthiĩ gũcainĩrwo marũa na gũtwara document. No Ngai akĩgarũra mũrũĩre wa mbara wa mũndũ ũgwĩtwo Paulo, ndathano ciake igĩcenjia, na wona ciacenjia ariũ na arĩ ithe witũ, hinya wa Ngai ũkĩonekana igũrũ rĩa moko ma Paulo, na akĩruta wĩra na hinya mũingĩ mũno, na Ngai akĩmũtua, Ngai witũ akĩmũtua gĩtugĩ kĩa hekarũ. Andũ a Ngai atene aingĩ nĩ matuirwo itugĩ cia hekarũ,
ona kĩrĩkanĩro gĩkĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ tũkũigua ũrĩa atũmwo acio 10 nerĩ a Jesu Kristo matuirwo itugĩ cia hekalu thĩinĩ wa ikenero, no tũtikũrũga hau nĩ tũgũthoma. Bwana asifiwe sana. Na makaheo tũhiga twĩ goro mũno, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Na itugĩ icio cia matu-inĩ nĩ tondũ wa New Covenant nĩcio cirũgamĩte ithenya-inĩ rĩa itugĩ 10 cia Isiraeli, mĩhĩrĩga 10 ya Isiraeli. No maciaro na matunda no kuma mĩthimo-inĩ ya Isiraeli. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Kĩhumo kĩao ona rĩo manengeretwo tũhiga tũu twĩ goro mũno, na nĩo mathiũrũrũkĩirie itũũra rĩu tũhiga 12 arutwo aya. Bwana asifiwe sana. Ũririkane maciarirwo o gũkũ thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ mũrũwĩre wao wacenjia wa mbara, marutirwo thamaki-inĩ, angĩ makĩrutwo mbeca-inĩ, magĩtuo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mũrathĩre ũrĩa marathaga naguo ũgĩcenjia. Ũguo mũrathĩre ũyũ ndĩrenda ũmenye, na mũrũwĩre ũyũ wa mbara ndĩrenda ũmenye, ndĩrenda ũtoranie nĩgetha ũtuĩke gĩtugĩ kĩa hekalu ya Ngai. Ũtuĩke gĩtugĩ kĩa hekalu ya Ngai. Gĩtugĩ kĩa hekalu kĩrutaga wĩra ũrĩkũ? Musa atongoragio nĩ kĩ mũthenya, no ti kwatongoragio nĩ kĩ? Arata a Ngai, nĩkĩ gĩatongoragia Musa mũthenya na nĩkĩ kĩamũtongoragia ũtukũ? Tondũ thabarĩ no magĩthiaga nginya rĩrĩa kwĩna nduma. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa mũndũ ũcio wa Ngai arutire wetagwo Moses, nĩ moko make Ngai acenjirie. Makiuma ũrĩithi-inĩ akĩnengerwo mũthĩgi. Reke ngwĩre, kwa Firaũni ndũngĩaingĩrire ũtarĩ na rũthanju rwa mbara. Bwana asifiwe sana. Musa ndetĩkĩrire kũingĩra kũu atatongoretio nĩ mũthĩgi ũrĩa athiaga naguo. Mũracokia wega, Ngai amũrathime. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, ũtiganu wa gĩtugĩ gĩkĩ kĩa mwaki-rĩ na gĩtugĩ gĩa itu-rĩ nĩkĩ? Ũtiganu wa gĩtugĩ kĩa mwaki na gĩtugĩ gĩa itu nĩguo mwoiga? Ta thomithia ihau mũnjĩre nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Na mũhĩtũkaga ciothe inyuĩ mũrĩ andũ a Mwathani. Moko-inĩ ma Musa ciara ici to nĩcio ciakĩnyitaga mũthĩgi. Mũthĩgi ũyũ nĩguo warũire mbara na Firaũni. Moko make arekia rũthanju thĩ rũgatuĩka nyoka. O rũthanju rũrũ tiruo rwacenjagia, nĩ kĩrathimo kĩa moko. Ndiũĩ kana nĩũranyita. Nĩ kĩrathimo kĩa moko. O rũrũ rũthanju no ruo gwĩtirimia narua, etirimie naruo, etirimie naruo. Rũrũ rũkuĩte rĩrĩ, rũkuĩte ciama cia mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Rũrũ rũkuĩte nginya barabara ya rami. Rũrũ rũthanju rwa Musa no rũnyitĩte na ciara, tondũ Ngai nĩacenjirie mũrũwĩre wa mbara. Na nĩonirie ciara cia kendathano. Bwana asifiwe sana. Rũrũ rũkuĩte nginya bara ya rami. No kaironeka no mũthĩgi wa kawaida ĩ. No tondũ mũcenjerie wa mũrũwĩre wa mbara wa Musa nĩ ũcenjirie, tondũ Ngai nĩenda kũmũtua gĩtugĩ kĩa hekalu.
na nigetha tuike mundu mugima kuna wira-ini wa Ngai. Ciana cia Isiraeli ciimũrũrũka ciakinya iria itune ciaga njĩra, Musa akĩririkana nĩ nguĩte barabara ya rami na guoko gũkũ, njika nĩ wanyita, akĩmĩigĩrĩra maĩ-inĩ. Ĩgĩkorwo ĩno nĩ barabara ĩna hinya wa Ngai na ũtugi wa Ngai, tondũ Musa nĩ arathimĩirwo guoko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩigĩrĩra mũtĩ hau maĩ magĩka atĩa? Makĩyeheria, bara ĩkĩoneka. Ũguo rĩ, moko-inĩ maitũ nĩ makuĩte ciama nyingĩ, no tũtitaũkagwo na tũtihotaga gũciringa nĩ tondũ wa kwaga kumĩrania ngoro na Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũgwĩtwo Elisha, nyorore mũndũ ũgwĩtwo Elijah, ũtungata wa ndungata icio cierĩ. Bwana asifiwe sana. Tarora ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo mũtumia ũrĩa warĩ na tũhĩĩ twĩrĩ, ũrĩa wathire kũripoti kũrĩ Elisha, mũthuri wake nĩ akuĩte. Elisha ndeciragia no ahote kũrathima atumia a ndigwa, no ũmenye Elijah atũranagia nao. Elisha nĩ gũkorwo akoragwo nĩ atumia a ndigwa, no Elijah nĩ kwĩrwĩragwo ndagũtũma kũrĩa Sarafathu kwa mũtumia wa ndigwa. Mwathani arogocwo. Mũrũĩre wa mbara waku, na no moyaga mũtu mena aria na bĩ thĩinĩ wa Thamaki wa mbere 6, mũtu asa 4 agaitĩrĩria kĩrĩa 6 nĩ ũhoro wa ariũ a nabii arĩa mathire gũtema mũtĩ, makiuga mbu, woi mwathi wakwa ĩ, ithano nĩ rĩagwa na rĩa horokera na riuma rĩa kũgwatio, na rũgendo-inĩ rĩ ndekugaga ithano nĩ rĩa kũgwatio. Oigire atuirwo kamũtĩ kamũkengecwa, akiuga tanyonia harĩ ithano rĩagwa kara bara. Bwana asifiwe sana. Akĩigĩrĩra mũtĩ ũcio hau, gũtirĩ kuoneka ona ũmũthĩ mũtĩ ũngĩ ũrĩ wagucia cuma ta magineti thĩinĩ wa thĩ. No nĩ tondũ wa mũrũĩre wa mbara wa ciara cia mũndũ wa Ngai gũtirĩ kuoneka. Ona mũthĩ ũngĩiga mũtĩ haha na ithano haha rĩtingĩtindĩkana, tondũ mũtĩ ti magnet. No mũtĩ ũyũ warĩ na hinya wa Ngai, kamũkengecwa kau kana karũthanju kau karĩ na hinya wa Ngai. Akĩigĩrĩra ũguo ithano rĩkĩrera, akĩmwĩra kĩrĩoere, tondũ mahoete rũtha mathiĩ magatue mĩtĩ ya gwaka, tondũ nĩ moigĩte handũ haha tũrĩ nĩ hatũnyihĩire mũno, nĩ thĩinĩ wa Thamaki wa mbere 6, ĩwe ngĩgũkũheaga nĩ ya Thamaki ĩyo ya Thamaki wa mbere 4. Bwana asifiwe sana. Moimagara o gũthiĩ ũtungata-inĩ makĩrwo mahagĩre nyũngũ. Mũriũ ũmwe wa mũnabii kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩthiĩ gũtua nyeni itariĩ ta mage kũrĩa rũgiri-inĩ, na kũrĩa rũgiri-inĩ rĩ, nyeni icio maandĩko moigaga akĩheta nguo yake akĩmĩkĩra ũguo, agĩkĩra nyeni icio cietagwo mage, agĩthiĩ agĩciĩkĩra nyũngũ-inĩ ĩyo. Oho irio icio igĩthondekwo na igĩkinyĩrĩrwo nĩ kũrĩo, no igĩkorwo ciyũrĩte gĩkuũ. O mũndũ mwa mũnabii agĩthiĩ akĩrũthirie nyũngũ ĩyo agĩkaya akiuga, woi mwathi wakwa ĩ, nyũngũ ĩno ĩiyũrĩte gĩkuũ. Ndungata ya Ngai kũgerera mũrũĩre wa mbara wa ciara, hinya wa moko, ĩgĩthiĩ kĩoya mũtu ĩgĩitĩrĩria nyũngũ, akĩrwo rĩu rĩai, makĩrwo rĩu rĩai. Andũ aya manakora nginya kũndũ maĩ me marũrũ, ona Musa akerwo nĩ Ngai mũtĩ wake rĩ wĩna cukari, aikie maĩ mũtĩ nĩgetha magĩe cama, na kũrĩa mahunithĩtie magatiga kũhunithia. Ngai witũ atũruta ndathano na ciara citũ ikorwo ciĩhonoku, nĩ tũkũringa ciama, na wĩharĩrie Ngai akorwo akĩhũthĩra ciara ciaku, wĩharĩrie Ngai akorwo akĩhũthĩra moko maku, tondũ nĩ ũkuĩte ũhoti na moko.
Bwana asifiwe sana. Na nikio turathoma tuigue uria wa gutorania. Tuigue uria wa gutorania. Ati Ngai ekumutua ki? Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ari tha nyingi na Ngai witu ni ari hinya muingi. Ciara citu Ngai ni acirutite bara na agaciruta ndathano. Mwathani arogocwo. Nawe tondu ni ugutorania niguo kiugo kia Ngai kiroiga Ngai egutuma utuike gitugi kia hekalu. Ngai egutuma utuike gitugi kia hekalu. Egutuma utuike gitugi kia hekalu. Bwana asifiwe sana. No ni watorania, ni hari no ndurendo utoranie. Ngai ni akurathimire moko maku. Ngai ni akurathimire njara ciaku, ciara ciaku Ngai ni acirathime. Ngai witu amurathime na mwike wega ati uria wa gutorania ri ni ngatuma gitugi, ni ngamutua gitugi kia hekalu ya Ngai wakwa. Na ndari hingo agacoka kuma kuo onari. Na ni ngamwandika ritwa ria Ngai wakwa, ona ritwa ria itura ria Ngai wakwa, nikuo Jerusalemu iria njeru, iria ya kuma iguru kwi Ngai wakwa, na ndimwandike ritwa ria kwa mwene riria rieru. Bwana asifiwe sana. Wona twatorania Ngai witu ni agaturirikana. Ndakariganirwo ni ithui. No nginya tutue matua mega na marumu ma gutorania. Nigetha Ngai atutue gitugi kia hekalu. Ni wa imagine ututwo gitugi kia hekalu ni undu wa gutaukwo ni muruire wa bara. Ukarwa bara cia mwiri uyu ugacitoria, ukarwa bara cia ngoro yaku ugacitoria, ukarwa bara cia ruthuro na rumena ugacitoria, ukarwa bara cia hinga cia umaraya cia waganu wa mithemba yothe ugacitoria. Ngai agakuhotanira, agagutua medo, ati medo iri urekirwo, dhahabu iri urekirwo. Bwana asifiwe sana. Ni ya gutuo gitugi kia hekalu. Ungituika gitugi kia hekalu kuma hau ndugathama hekalu-ini ya Ngai. Maundu mothe mega ni urionaga, utugi wa Ngai witu ni urionaga. Mwathani arogocwo. Tareke gucokerera ringi kamera-ini ga 12 nigetha unyite. Uria wa gutorania ri ni ngamutua gitugi kia hekalu ya Ngai wakwa. Na ndari hingo agacoka kuma kuo. Nduri hindi ukoima kuu hekalu-ini hiyo, tondu watoria thi, ni watoria mwiri. Ngai ni akuhe muruwiri ungi wa bara, aruta ciara ciaku ndathano na warua bara njega ya witikio. Tigere igagirirwo andu igenyo riria makuite. Tio ni aruite bara njega ya witikio, na ni kigenyo raigirirwo na wi mukuo, tondu bara ri ruwite ri ni ya gutunyana kaunti-ini, ni ya kuiya thirikari, ni ya kunyarira andu aitura. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ukoraga nginya murefi andikirwo ati uyu ni aruite bara njega ya witikio ya gutorania. Ni Mwathani waheanire na niwe wacokera. Ngai witu ni atuiguirire tha. Rekei tutoranie rugendo-ini ruria turi thiini waruo. Na muruwire witu wa bara ukorwo wi unique, nigetha tutuo gitugi kia hekalu. Gitugi kia hekalu ndugutuo na njuko, ndugutuo na rumena na ruthuro, ndugutuo na mukoroko wa mbeca, ndugutuo ni tondu wa roho wa kwiyenda, ndugutuo ni roho wa kwenda kwaga gukirwo. No andu ingi matiendaga gukirwo. Bwana asifiwe sana. Nikio tumaone bara hii nyingi tondu ndirenda ungire, ndirenda ritwa riaku rithii iguru kungira. Hau niho mapasta moragira. Bwana asifiwe sana. Ati ndari hingo agacoka kuma kuo onari, na ni ngamwandika ritwa ria Ngai wakwa, ona ritwa ria itura ria Ngai wakwa, nikuo Jerusalemu iria njeru, iria ya kuma iguru kwi Ngai wakwa, ona ndimwandike ritwa ria kwa mwene riria rieru. Kamera-ini ga 13
Uri uri gutu ni akiigue uria roho arera makanitha. Nitwarikia kanitha wa Philadelphia. Bwana asifiwe sana. Rucio Ngai atuteithia tuingirire kanitha wa Laodikia. Laodikia. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime na mwike wega, na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe. Ungikorwo wi hau na no wende kunena muturire waku kuri Mwathani, na no wende Ngai akuonie murutire kana muruire wa bara, na nigetha Ngai agutue gitugi kia hekalu. Tutinaria muno uhoro wa maritwa maya, tutanaingira Laodikia ni tukahutia. Ngai witu amurathime muno ni tondu wa utorani uria tutoraniirie naguo. Haleluya. Ungikorwo wi hau ni kwenda kunengera na muturire waku kuri Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai tore turaga muoyo, ndatua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Honokia hwaini wa muthenya wa umuthi, ndigana na mehia na mawaganu makwa. Thambia there na thakame ĩrĩa ĩitikire mũtharaba iguru. Nĩ ngumbura na nĩ ngwanĩrĩra na nĩ nguga Jesu nĩ Mwathani. Ndatua matua mega na marumu ma gũtigana na waganu wa thĩ. Mwĩrĩ ũyũ wakwa Mwathani ndawamũra rĩu na ndagũtua hekalu yaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa mũthuri ũyũ, mũtumia, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, aya metĩkĩra kumbura na kuga Jesu nĩ Mwathani. Marithie umatungate no mamenyerere, naguo wega wa Ngai rekio maiganage. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai amatungatage muthenya na ũtukũ, na maheage ũũgĩ na ũmenyo, nigetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Roho wa Ngai amaguragirie maũndũ marĩa methiri-inĩ mothamaki wa Ngai. Ndamaneana harĩwe Mwathani, wandĩke marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Arĩa othe mahonokeire mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mahoya-inĩ ma rũcinĩ, Ngai ũmarathime na ũmeke wega. Na ndamahitha harĩwe Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe wĩrĩithagĩria andũ aku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Na andũ acio othe marathimwo nĩ Ngai na matũre mehokete Ngai. Ngai witũ nĩwe ũhonokanagia na nĩwe ũthuranaga na nĩwe wamũranaga. Nĩ thayũ na gĩkeno tũkuona, na tuona twatua matua mega na marumu, na tũtuĩke a gũtoria mawaganu, tũtuĩke a gũtoria mwĩrĩ, nĩ tũgũtuo gĩtugĩ kĩa hekalu. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ngai aromũhotanĩra. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya ndaimono, ndamũtigithũkania na wara wothe wa mũcukani, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu. Ngai arathime arĩa othe marutĩte magongona mao, arĩa othe marutĩte indo ciao, arĩa othe marutĩte icunjĩ ciao cia 10, arĩa othe mehokekete kũrũgama na wĩra wa Ngai. Ngai marathime no matoranĩrie. Naguo wega waku rekio maigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoye ona marongorie ũthiũ wakwa, na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu,
hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩ ngohanĩra mehia mao o naguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa kanana Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũmaririkana. Nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici. Ciũmbe ici ikaina na ikoiga ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha. Makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Oroho tũhoe Ngai akorwo akũhonia. Nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa Roho Mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa moyo nĩ Bishop John Igithiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka. Ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twoiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Ona duduisha mwazina na imenya akorone hau gendie jambele eginyuke tiende keire matwini igoi mwalie alia deto na tunua ije mwaragia deto na motigweka mukialia veru mwaragia na tunua mukialia vedo mwaragia tangano.
Mutie muthiete iguru Mukaterai maya mothe marĩ thĩ Na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie iguru Mũtiganĩrie aria ndeto maragie Itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu Mũkĩmenyaga wega nĩ mwene ciothe Mwĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa Kuona ũnyuo mũno rĩo ndũkĩaga Macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma Nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme Kanani ciaku Imanueli wa Ngai Tondũ nĩ wanjiarire na roho waku Ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ Tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai Tondũ nĩ wanjiarire na roho waku Ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ Tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.